tumuremete na nituregete kuigua mugambo wa Jehova Ngai witu. Tugere njĩra cia watho wake ũrĩa atwathĩte. Ngũkĩra thiĩ kũrĩ Hawa ngamwĩre atĩrĩ, Hawa, niĩ nĩnjĩhĩtie igũrũ ona kũrĩ we, na ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtwo mũrũguo rĩngĩ. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩtũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyanĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmaimbũrage, na atĩ tũtikamakire kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmaimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona gũtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũrage Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ iroika mũno, nĩ kwĩtia twĩtĩtie njĩra yaku, tũgatũgũra ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũmũrĩrĩrie mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku. Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire andũ ũhoro wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno. Tũrĩa tũkũrũmĩrĩire na tũrĩa athingu na tũrĩa ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre gũgocwo. Tũnyitanĩre ithuothe ihoya rĩa Mwathani ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ, na ndũgatware magerio-inĩ, no ũkorwo tũgĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tũgũmũra irĩmo citũ, Ngai wa ũtũhonokia, ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa watarĩria mbĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũgũikara thĩ nĩgetha tũigue ithomo rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere na no rĩa kerĩ tũkũrĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruth, na nĩ mũrango wa gatatũ. Nake Naomi ũcio nĩciarawe akĩmwĩra atĩrĩ, mwarĩ wakwa, gĩthiĩ hihi ti wega ngũcarĩria handũ ha gũikara ũhoreire nĩgetha wonage wega. Na rĩrĩ, Boazu ũcio wa nyũmba itũ, o ũcio mwarĩ na ndungata ciake cia airĩtu-rĩ, githĩ tiwe witũ? Atĩrĩrĩ, ũtukũ ũyũ nĩguo ekũhũrĩra cairi kĩhũrĩro-inĩ. Tondũ ũcio wĩthambe na wĩhake maguta, wĩhumbe nguo ciaku, ũcoke ũikare ũkinye kĩhũrĩro-inĩ, no ndũkeyonithanie mũndũ ũcio o nginya ambe arĩe ona anyue. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa athire na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩthiĩ gũkoma-rĩ,
ũbare mũno handũ harĩa arĩkoma, nawe ũcoke ũthiĩ ho ũmũgwire magũrũ ũkome hau thĩ. Nake nĩegũkwĩra atĩrĩ wagĩrĩirwo nĩegũkwĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nake Ruth akĩĩra njiarawe atĩrĩ maũndũ macio mothe wanjĩra no mo gwĩka. Nake agĩikũrũka agĩkinya kĩhũrĩro-inĩ kĩu agĩka o ta ũguo nyaciarawe amwĩrĩte eke. Nake Boazu arĩkia kũrĩa na kũnyua, ona akĩigua na ngoro ta ĩkenete, agĩthiĩ gũkoma mũthia-inĩ wa hĩba ya cairi. Nake Ruthu agĩgĩthiĩ na njemo akĩmũgwĩra magũrũ-inĩ agĩkoma hau thĩ. Na gũgĩkinya atĩ o ũtukũ gatagatĩ Boazu akĩigua muoyo ũyũ, akĩgarũra na atĩrĩ agĩkora nĩ mũndũ-wa-nja ũkomete magũrũ-inĩ make. Nake akĩmũũria atĩrĩ nĩwe ũ? Nake agĩcokia atĩrĩ nĩ niĩ Ruthu ndungata yaku ya mũirĩtu, tambũrũkia mũthia wa nguo yaku ũhumbĩre ndungata yaku ya mũirĩtu, nĩ ũndũ wee nĩwe ũmwe wa arĩa mangĩthambia. Nake akiuga atĩrĩ mwarĩ wakwa, Jehova arokũrathima, wee nĩwonete maũndũ maingĩ ma ũtugi o hĩndĩ ĩno ya kũrigĩrĩria gũkĩra marĩa nake akiuga atĩrĩ mwarĩ wakwa, Jehova arokũrathima, wee nĩwonetie maũndũ maingĩ ma ũtugi o hĩndĩ ĩno ya kũrigĩrĩria gũkĩra marĩa wonirie kĩambĩrĩrio-inĩ, nĩ ũndũ ndũneka kũrũmanĩrĩra na anake ona marĩ ngĩa kana marĩ itonga. Na rĩrĩ mwarĩ wakwa, menya wĩtigĩre nĩngwĩka o ta ũrĩa maũndũ mothe marĩa ugĩte matariĩ, nĩ ũndũ andũ othe a itũũra rĩrĩ ritũ nĩmoĩ atĩ wee wĩ mũndũ-wa-nja mũthingu mũno. Na rĩrĩ ti-itherũ niĩ nĩ niĩ ũmwe wa arĩa mangĩgũthambia, no nĩ harĩ mũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ gũgũthambia gũkĩra niĩ. Tondũ ũcio kĩrare ũtukũ ũyũ angĩkorwo nĩ egũgũthambia gũkĩra niĩ. Tondũ ũcio nĩ gũgagĩkinya atĩrĩ atĩ rũciũ rũcinĩ mũndũ ũcio angĩgĩtĩkĩra gũgũthambia-rĩ nĩ egũgũthambia, no angĩkĩrega gũgũthambia hĩndĩ ĩyo oro ta rĩu Jehova o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, niĩ nĩ niĩ ngagũthambia. Rĩu kĩrare nginya o rũciũ rũcinĩ. Nake Ruthu agĩkoma hau magũrũ-inĩ make nginya o rũcinĩ, akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene kuuma iria. Nĩ ũndũ Boazu oigire atĩrĩ gũtikamenyeke atĩ mũndũ-wa-nja ũcio nĩokĩte kĩhũrĩro-inĩ. Nake agĩkiuga atĩrĩ ta rehe nguo ĩyo yaku njare wĩhumbĩre nayo.
wanĩrĩrie nake akĩmĩanĩrĩria nake Boazu agĩthima ibaba 3 cia cairi akĩmũigĩrĩra agĩcoka agĩthiĩ agĩtoonya itũũra. Na rĩrĩ Ruthu agĩkinya kwĩ nyaciarawe akĩmũũria atĩrĩ, mwarĩ wakwa, ũhoro wagwa atĩa? Nake akĩmwĩra maũndũ mothe marĩa mũndũ ũcio amwĩkĩte. Nake Ruthu agĩcoka akiuga atĩrĩ, ibaba ici 3 cia cairi nĩwe wahe, nĩ ũndũ oigire atĩrĩ, tiga kũinũkĩra nyaciaraguo moko matheri. Hĩndĩ ĩyo nyaciarawe agĩkiuga atĩrĩ, ikara oro ũguo wĩkirĩire mwarĩ wakwa, o nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩmenya ũrĩa ũhoro ũcio ũrĩgwo, nĩgũkorwo mũndũ ũcio ndangĩhurũka o nginya rĩrĩa arĩnina ũhoro ũcio oro ũmwe. Mwathani arathime ciugo ciake. Turugame ithuothe tũinĩre Mwathani rwĩmbo rwa 314. Nĩngwĩhoka na ngoro yakwa.
Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Rekei tũigue ihoya rĩa mũthenya wa mũthenya. Mwathani, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe maũndũ marĩa tũkũhoya nĩgetha ithuĩ tũhũrĩtwo o ta ũrĩa kwagĩrĩire, tũhonokio nĩ ũndũ wa tha ciaku ona ũtugi waku, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mũhonokia witũ, ũrĩa ũtũũraga na ũthamakaga hamwe nawe na Roho Mũtheru, Ngai ũmwe hingo ciothe nĩnginyanĩte. Rekei tũthiĩ na mbere na kũhoya, nĩgetha tũhoe Ngai atũhe thayũ wake twĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, na we tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone gũtagarĩra, ona we tũnyitanĩre ithuothe tũhoe Ngai nĩgetha atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩte ũgatũkinyĩria kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthia-inĩ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Kahinda gaka gĩkũhe Kiku Service Choir mokĩre mũgoce Ngai na rwĩmbo. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Rwĩmbo rũrĩa kwaya tũkũina ũmũthĩ nĩtũkũririkana last year nĩ twarĩ na celebrations cia diocese cia 40 years, na rĩrĩa ciambĩrĩria na hau ũguo kĩambĩrĩria-inĩ the Lord Bishop akiuga akĩhe arimũ a diocese wĩra wa gũthondeka anthem ya diocese nĩgetha ĩinagwo diocese-inĩ yothe, and especially rĩrĩa kwĩna magongona manene kanitha-inĩ kana diocese-inĩ, na rwĩmbo nĩ rwathondekirwo na rũkĩhurunjwo diocese ng'ima. Gũkũ nokuo tũtararwambĩrĩirie, rĩu nĩ hĩndĩ tũkũrwambĩrĩria, koguo nĩ tũrĩrũinaga kaingĩ, na koguo tũkũhoya tũrũgame ithuothe, anthem ĩinagwo andũ maikarĩte thĩ, tũrũgame ithuothe. Kwaya ĩkĩina kĩbungo kĩa mbere nĩ tũthikĩrĩirie, gĩa kerĩ nĩ tũthikĩrĩirie, magĩkinya gĩa gatatũ no rĩndĩ nĩ tũmenyete rwĩmbo, koguo nĩ tũkũingĩra rĩu tũrĩ ithuothe tũine kĩbungo gĩa gatatũ na gĩa kana, nĩgetha rwanjie kũmenyera. Nĩ tũrĩrũinaga gũkũ kanitha-inĩ mahinda na mahinda, koguo tũtwarane tũrĩ hamwe rĩu. Umetuwezesha
mtu ehorera rohe Mundu ehorera rohe kuringana na uria kaitaga ikuhe wa Dave oke agoce Ngai na rwimbo ukawakari mwathani niakurathimite na mwako uka goce Ngai na rwimbo no njirite ni wende kuona. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Twiragwo tũgĩkwĩharĩria. Bwana asifiwe. Ona korwo mwathani waigĩrĩtwo gũtũ gĩagĩthiĩ. Ndanyitũkio. No Ngai no mwega. Bwana asifiwe. Ama rĩtwa rĩtagwo Dorcas Wangari kana nyina wa David ona kana nyina wa Jehova. Tũgoce mwathani na rwĩmbo. Thank you.
the first Saturday of the month, aruti othe a wĩra arĩa makoragwo kanitha-inĩ a Daos tũthiaga kwĩruhia mĩhutwa. Saturday ĩyo gwathiagwo Kiambu nĩ ndarĩ na thĩna wa magũrũ koguo ndiahotire gũthiĩ, na koguo Bishop akiuga mũndũ wothe ũtanathiĩ kwĩhita rĩngĩ ndagĩrĩirwo gwĩkĩra nguo. Koguo nĩkĩo itarekĩraga nguo, andũ nĩ maranjũrĩria mbona nikio rĩu ndĩramwĩra arĩa twaragia nao nĩo marakĩnjũragia nĩkĩo kwĩna angĩ gatagatĩ kanyu mareyũragia atĩrĩ ai Mrs. Kĩmathi gwathiire atĩa ndĩ o kuo no kũrĩa itarehĩtĩte. No rĩu itarĩ nĩ tũrarĩ na fellowship kũrĩa St. Luke's Sigona, tũragĩa na mahinda mega mũno na Bishop Gangalo, na nĩ tũrakĩgĩre na kahinda ga arĩa leaders arĩa tũtehithĩte upya nĩ tũragĩire na ihinda rĩa gĩkombo, na koguo nĩ ndĩkĩrĩ na rũtha rwa gwĩkĩra nguo. Nĩkĩo rĩu mwakĩenda ũmũthĩ nĩ njĩkĩrĩte nguo. Amen. Koguo mũkĩereire ũguo. Nĩ tũragĩire na mahinda mega mũno mũno na Bishop Gangalo, na aratũthomithagia gĩthomo kĩa servant, gũkorwo tũrĩ ndungata. Niĩ kana inyuĩ mũgĩthoma class 1 mũragia ciũria ta iria twaragio gwitũ, tuge tuimaga gĩcagia cukuru ona kũrĩ gĩthũngũ ciana igĩthiĩ cukuru thikũ ici nĩmaragia gĩthũngũ cikũkara twarĩria gĩthũngũ nyuma. Rĩu nĩ twarĩria tũkonio tũria atĩrĩrĩ, what is your name? Ngĩandĩka rĩtwa rĩakwa, my name is Wangui Francis. Kĩarĩ mũbatithie twacagagĩrĩria gĩthũngũ. What is your father's name? My father's name is Francis Kariuki Gathira. What is your father? Ndiamenyaga koguo ndacokagĩrwo rĩtwa rĩa baba, and every time I would get it wrong. Koguo ndagĩthiĩ kũria baba atĩrĩrĩ, ngĩmũnengera karatathi nĩgetha kĩonie kĩũria. Rĩu anyandĩkĩire ũrĩa ndĩrĩandĩkaga civil servant. Ũhoro ũcio ũgĩthumbũra mũno tondũ ndeyũririe atĩrĩ Ngai baba nĩ ngombo servant baba nĩ ngombo na rĩu ngĩhota kũmũria rĩu kana ga class 1. No rĩu each time ndakĩ-understand your civil servant nĩ kuga nĩ ngombo ya thirikari nĩ ngombo tondũ wandĩkwo nĩ thirikari thĩ ndũgĩtungatagĩra thirikari. Rĩu ona ithuĩ-rĩ twĩ ngombo, we are servants. Na nĩtũiga ngombo-rĩ, it has a sort of a negative. No ngwĩciria tũgĩtega nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũtungata, ũtungata ona no hĩtũkaga ũkaigua magereria ndungata nĩ mũndũ ũrĩa ũragĩcaba maũndũ-inĩ. No ithuothe-rĩ twĩ ndungata ya mũthemba ũmwe kana ũrĩa ũngĩ, tondũ ona gwaku mũciĩ to ũragĩtungatĩra ciana ciaku na mũthuri waku na maũndũ marĩa wĩnamo, nginya ng'ombe ciaku no ũratungatĩra. Tũrathomithirio gĩthomo gĩa atĩ servant, gũtungata, twĩtĩkĩre gũtungatĩra ũmwe na niĩ ndungatĩre Cikũ nake Cikũ tũtikĩrĩire ndĩmwĩte Cikũ tondũ kuo noguo ndĩmwĩtĩte kuma rĩrĩa wamenyagire mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Tũtungatanĩre nĩgetha Ngai atũrathime. Mũgĩe na kahinda kega. Ndonete rĩu ta tũgũthiĩ njĩra ya Catholic ya Umburi. Rĩu nĩngũmwĩra mũrũgame inyuothe nĩgetha twĩte praise and worship, tũke tũthathaie Ngai nĩ tondũ arĩaga kĩgoco kĩa andũ ake. Wĩrutũrũre gũkũ nĩ gwa baba wanyu, mũkĩrũgamĩte gũkũ nĩ gwa baba wanyu, ũmũinĩre waigua kũrũgama ũgaturia maru nĩ tondũ Ngai e haha na nĩokire nĩgetha twaranĩrie nake. Praise and worship. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Tũrenda kũgatha Ngai na kũmũgoca tondũ nĩ atwĩkĩire maũndũ manene. Rũciũ mũrigai akũhe some space. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩra magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩra magegania. Yeah.
tuhite maundu matutũheire tukire mwathani ona rĩngĩ ngoro citũ cinamĩte nĩ tondũ woritu wa maũndũ marĩa tũhĩtũkĩire wiki ĩno hĩtũkĩte, ona nĩ ũndũ wa kũritũhĩrwo nĩ maũndũ ona ikĩrĩrie tũkĩrĩte rĩngĩ Ngai nĩ tũkũhĩtĩirie, na nĩ tũkwenda rũcinĩ rũrũ mwathani kũrũgama ithenya nĩgetha tũkwĩre nĩ tũkũhĩtĩirie na nĩ tũrenda ũtuohere. Tũrenda kũhera mehia maitũ ithuĩ aya twĩ haha rũcinĩ rũrũ Ngai, ona ningĩ tũrũgame ithenya nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũtarĩtio nao, mahĩtia marĩa mwathani ũngĩtuona namo ta families ona ta kana kanitha Ngai nĩ twahera. Na nĩ twohera mwathani kuoherwo nĩwe, nĩgetha rĩu watuohera maũndũ marĩa tũgũcoka gũkwĩra tuoyũ Ngai ũtuĩke wa kũmaigua na gũtũhingĩria, tondũ ũguo nĩguo wĩkaga Ngai, twakũhoya nĩ ũiguaga na ũgacoka ũgatũhingĩria ũgatuĩka wega. Rĩu tũkire mwathani nĩ tondũ tũkwenda gũkwĩra wĩ mwega Ngai, twanĩrĩre na tuge o toguo twaina atĩ wee wĩ mũrata witũ na nĩ tũhithũragĩria hitho nĩgetha tũkũmenye. Tũkwenda gũkũmenya o mũno makĩria, tondũ twakũmenya Ngai we nawe nĩ ũrĩtũhithũragĩria hitho na ũgatwĩka maũndũ mega, na ithuĩ Ngai tũgeka maũndũ marĩa mategũkũrakaria na mategũkũiguithia Roho waku Mũtheru ũũru, nĩ tondũ ũguo nĩguo ũngĩenda tũikare. Twahoya mwathani nĩ tondũ wa ithuĩ tũkire gũkũ nyũmba ĩno Ngai, ithuĩ aya twĩ haha o mũndũ ũtũrore na ritho rĩaku rĩa tha mwathani tũiguĩre tha. Ona families iria tũrũgamĩrĩire mwathani ona cio twamarehe mbere yaku, ona nĩgetha mwathani ũmaririkane. Ona ũguo noguo to mwathani tũkwenda kũhoya nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru wa thĩ yothe. Twahoya mwathani atĩ nĩ ũngĩtuĩra tha na ũtũhingĩrie ta makanitha maũndũ marĩa Ngai, makanitha marĩa marũgamĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ, maũndũ marĩa marahoya Ngai nĩkũmahingĩria. Tũkwenda kũhoya nĩ ũndũ wa especially kanitha ũyũ witũ wa Kamwene mwathani, tũkĩririkana acikoni witũ ũrĩa ũtũtongoragia hamwe mena mũtungatĩri Ngabo, ona evangelist, ona leaders arĩa me gũkũ, athuri a kanitha na departments iria itongoretio nĩ andũ arĩa me gũkũ Ngai, ona ithuĩ Akristiano othe arĩa twĩ gũkũ, arĩa me gũkũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ona arĩa marawatch online, ona arĩa mema thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Ngai nĩ twahoya ũtũrore na ritho rĩa tha. Nĩ twenda kũhoya nĩ tondũ wa diocese ĩno itũ tũtongoretio nĩ Right Reverend Bishop Mũturi. Mwathani Ngai nĩ oke tũramũrehe mbere yaku na family yake, ona arĩa matongoragia diocese ĩno Ngai, nĩgetha matũtongoragie matongoretio nĩwe, tondũ tũngĩaga gũtongorio nĩwe Ngai nĩkuo tũtũngĩthiĩ, no twakũĩhoka na twakũrũmĩrĩra footsteps cia mũrũgwo Jesũ Kristo, Ngai nĩ ũgũtuonia njĩra. Ũguo nĩ twakĩhoera diocese ĩno itũ yothe Ngai nĩgetha ũtuĩke wega. No tũrenda kũririkana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, gũkũ watũigire Ngai tũtuĩke akuo, gũkũ nĩkuo gwitũ, ona twaiga atĩ maũndũ nĩ moru gũkũ nĩkuo gwitũ. Ũguo nĩ tũrahoya Ngai nĩ tondũ wa mũnene ũrĩa watũheire president witũ, President Ruto, ona mũnini wake na maratongoria nake ihinda rĩrĩ Kindiki, ona ministers arĩa maratongoria nao, ona nene arĩa othe maturĩtwo thĩinĩ wa icigo itiganĩte thĩinĩ wa counties. Mwathani nĩ tũrahoya atĩ nĩ ũkũmahe ũũgĩ waku na wega waku, nĩgetha magĩtongoria ikundi itiganĩte cia andũ, magĩtongoria bũrũri ũyũ Ngai, matũtongoragie mena guoya waku, tondũ tũngĩgĩa na gũgwĩtigĩra hĩndĩ ĩyo noguo maũndũ mekwagĩrĩra. Rĩu nĩ tondũ wa arĩa matakũmenyete Ngai nĩ tũrahoya atĩ nĩ ũngĩmekũrĩria wee, nĩgetha makũmenye na magĩe na gwĩtigĩra, nĩgetha magĩtongoria matongoragie bũrũri makĩmenyaga atĩ wee nĩwe matigĩte na nĩwe mahete ihinda rĩa gũtungata. Tũrahoya Mwathani mahĩtia marĩa ũngĩtuona namo na bũrũri ũtuohere. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa service ĩno Ngai, nĩ tũrahoya Mwathani no gũthiĩ na mbere na gũka wega, nĩguo gũthikĩrĩria kiugo gĩaku, James twamũthia ũmũtongorie mbere yaku nĩgetha ũmũhũthĩre atwarĩrie kũriganĩrwo ũrĩa ũkwenda tũigĩre rũcinĩ. Tũracokia ngatho tũkaiga wega tondũ wa Jesũ Kristo nĩkĩo twahoya na nĩtwĩtĩkia. Yeah.
ũkĩrikagĩria kiugo gwa kiugo. Ũrore kana wĩ mũrata wa Ngai, kana nĩ mũthengereire, kana nĩ ũmũĩ. Itiguo, nĩgetha tũkĩina rwĩmbo tũmenyage ũrĩa rwĩmbo rũreka atĩa rũraina. Rĩu ngũgũthengereire nĩgetha ũmenye na nĩ akũhithũragĩria hitho Mwathani agocwo. Koguo wĩtĩkĩre gũtuĩka mũrata wa Ngai nĩgetha ũmũmenye na nĩgetha akũhithũragĩria hitho Mwathani arogocwo. Tũkũhunjia ndĩrahunjia twĩna mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũrũgame ithuothe arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na ngatho metĩkĩre kũrehe, rũgamai tũkĩina rwĩmbo mawĩko makuwe Ngai. Arĩa mena icunjĩ cia 10 na ngatho nĩ ihinda rĩanyu mwĩtĩkire nĩgetha mũke. Twakomithia cianagi tondu uguo niguo kireiga ati meka uguo ni uri makumagira cianagi. Mwathani ciana icio
ingĩthũkia maũndũ mao nĩ twacikũmithia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo, na twauga atĩrĩrĩ atĩ biacara ciao nĩ igũtherema, irio cia mĩgũnda yao Mwathani no ikwagĩrĩra na itikũrĩo nĩ tũnyamũ tũrĩa tũthũkangagia irio, nĩ tondũ Ngai nĩmagwathĩkĩirie. Rĩu makiumagara wiki ĩno Mwathani twameteria kĩrathimo Ngai atĩ nĩ gũtwarana nao na nĩ mekumagara mone wega, nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai wĩkaga, nĩ tondũ tũrĩ arata aku, aya nĩ arata aku Ngai. Na rĩu Mwathani twahoya ũkĩmarathime na ũikaranie nao nĩ tondũ wa Jesũ Kristo nĩguo twahoya ona twĩtĩkia. Utaraga meya mothe marĩa mehĩtie tene, ũroyaga ũnjohere, nawe ũkanjohera, ũgathamia nĩngathera, getĩkĩra nĩwe, nĩrĩrĩa ũgĩtũkia wananera we Ngai, we Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩitho waku mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie, nakũmenyera kũrweno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Rĩu handũ ha Acticon nĩngwenda kũmenyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya itũ ya gĩkũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, na njũrie kana kwĩna mũndũ ũtarĩ wathoma na ithuĩ ũkire gũthoma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩa mbere. Kwĩnake kũronekana tũrĩ arĩa tũkoragwo gũkũ, koguo mũigue we very much welcome. Ndikũruta ũira njuge kũrĩa nĩ njũĩ kũrĩa Acticon arĩ, na hihi korwo mũndũ ũgwĩtwo evangelist thĩinĩ wa gũkũ nĩ angĩamwĩra, no mũhaka akorwo e ũtungata-inĩ. We ona Reverend Gabo I'm sure cukuru evangelist nake athiĩ gũcemania mũcemanio ũrathiĩ na mbere, no ithuĩ twĩ gũkũ rĩ tũigue twĩkuo very welcome, tũgĩthiĩ na mbere kũigua kiugo kĩa Mwathani. Ngai amũrathime. Nĩgetha tuigue kiugo kĩa Mwathani kĩrĩa tũreheirwo nĩ teacher Sarah, kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũũragia mũndũ muoyo. Nĩtũkũrũgama nĩgetha tuine rwĩmbo rwa 380 nĩmbataithio nĩwe, tondũ nĩkĩo tũkire, tondũ nĩtũbataithio nĩ Jehova. Rũgamai nĩgetha tuigue kiugo kĩa Ngai. Oh
Mwathani nĩguo tũiga nĩ tũbatairio nĩwe mũthĩnjĩri mũnene waria na ngoro citũ mũthamaki wa makinya. Tũgĩũka kũigua kiugo gĩaku Jehova, twahoya ũhingũre ngoro citũ Mwathani, ona matũ maitũ ma mwĩrĩ mũthamaki, nĩgetha tũigue ndũmĩrĩri yaku Jehova. Kĩneana ndũmĩrĩri ĩno Mwathani, ndahoya ũhũthĩre kũringana na wendi waku Ngai. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo ndahona ndacokia ngatho. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Ndĩrona kũrĩ na ageni a marĩtwa makwa njĩtagwo Sarah Wangui, na ndĩ mũira wa Kristo nĩ ahonokanagia, tondũ nĩ ahonoketie, na nĩkĩo ndũgamĩte haha ngĩgathĩrĩria wega wake. Mwathani arogocwo. Tũgũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Ruthu, o ta ũrĩa tũkĩrĩ mweri wa kerĩ na twĩ chapter ya 3. Na ibuku rĩu nĩ ibuku ũkĩenda gũtinda ũkĩrĩthoma, nĩ ibuku rĩega, wathoma ũkenda kũigua ũrĩa rĩroiga, nĩ ibuku rĩna cama, ũkaigua. Mwathani arogocwo. Koguo reke twĩrutage gũthoma Bible, tondũ ũngĩrĩthoma ona nĩ ũrakora nginya ndĩreka kanũrama ndĩrĩ o nyiki. Ũguo twakĩona hena andũ atatũ thĩinĩ wa ibuku rĩu, hena Naomi na hena Ruthu na Boazi. Ndacũthĩrĩria andũ acio atatũ nĩ ndĩrona andũ acio nĩ marathiĩ ta maratwarana maũndũ mamwe, tondũ tũkĩririkana rĩu chapter ĩrĩa ya mbere na ya kerĩ, o ta ũrĩa Naomi erĩte Ruthu atigwo, nake Ruthu agĩtongorio nĩ Roho wa Ngai akĩmwĩra ca atĩ andũ anyu magakorwo marĩ andũ akwa, na kũrĩa ũgakuĩra nĩkuo geka atĩa ũgakuĩra. Rĩu tũthiĩte ũguo tũgakĩona maũndũ macio. Twambĩrĩria na mũirĩtu ũyũ wĩtagwo Ruthu, ngona Ruthu nĩ mũndũ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Ruthu nĩ mũirĩtu mwĩhokeku, tondũ rĩma nĩ akĩetĩkĩrire gũtigwo na kũrĩa, no nĩ aregire akiuga no nginya arũmĩrĩre mamu wao, na nĩ wa gũkirĩrĩria. Nĩ tondũ maruo marĩa mothe ona rĩmwe ndagĩkirĩrĩria na mamu wao thutha, na nĩ mwathĩki. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ mwana mwathĩki ndagĩkoragwo hau he mamu wao, o ũrĩa erwo akaigua, o ũrĩa arerwo akaigua. Koguo Ruthu ndamũrora na still nĩndĩrona nĩ arĩ mũhonoku. Mwathani arogocwo. Nĩndĩrona Ruthu arĩ mũhonoku, tondũ tũmaũndũ tũu twa Ruthu watũrora-rĩ, nĩ mũndũ ũroneka arĩ mũhonoku. Na twathomerwo wega nĩ People. Rĩu hakoria hambere akauga atĩrĩrĩ, nake Naomi ũcio nyaciara akĩmwĩra atĩrĩ, mwarĩ wakwa, githĩ hihi ti wega ngũcarĩrie handũ ha gũikara ũhoreire nĩgetha wonage wega. Mwathani arogocwo. Ruthu akirĩte ki akĩheo ũhoro ũcio. Hakerĩ hagatwĩra atĩa, na rĩrĩ Boazi ũcio wa nyũmba itũ, o ũcio mwarĩ na ndungata ciake cia airĩtu-rĩ, githĩ tiwe witũ atĩrĩrĩ, ũtukũ ũyũ nĩguo ekũhurĩra ciai kĩhuhĩro-inĩ. Tondũ ũcio wĩthambe na wĩhake maguta, wĩhumbe nguo ciaku, ũcoke ũikũrũke ũkinye kĩhuhĩro-inĩ kĩu. Mwathani arogocwo. Ruthu akirĩte ki, na nĩ arĩ na handũ ha kũũria atĩrĩrĩ, katũrokire nawe gũkũ niĩ ũnjarĩrie mũthuri? Katũrokire nawe gũkũ nĩ ũrakwĩra ndĩna bata na mũthuri? Tondũ warĩka kũnjĩra nĩ ũkũnjarĩria mũthuri. No Ruthu nĩekirĩire ki. Wona kakũnogetie hihi? Nĩakĩamũririe kakũnogetie? Ndũkĩreke njoke gwitũ tokorwo kakũnogetie, tondũ ona hihi ta ndĩrakĩrĩa mũno gũkũ gwaku, na ndĩrakĩhũthĩra indo ciaku mũno, nĩkĩo ũranjĩra nĩ ũnjerere mũthuri. Aca, agĩkĩrwo thambe. Ake maguta, mũrakĩririkana na hau ũguo ũrĩa akĩragwo na hau icio ingĩ cia nakũu, no inyuĩ mũtirikagĩria icio. Ũguo gwĩthamba, wathiĩ atũrire atĩrĩrĩ Gĩthũngũ, atĩ methambaga, atĩ andũ a tene methambaga rita rĩmwe mwaka. Rita rĩmwe mwaka. Ũguo andũ acio mahanaga atĩa. Koguo rĩu ndĩrakĩona Ruthu agĩgĩthamba, agĩkunda, agagĩthondeka, agagĩkĩra gakuo karĩa gake kega. No ũririkane atĩrĩrĩ, niĩ ngĩcirithia ngĩthoma-rĩ, ekĩrire gakuo kega kairũ. Kega kairũ. Gathaka kairũ. Tondũ harĩa arathiĩ-rĩ, mwana nĩ handũ harabatara kwĩhia. Koguo rĩu egwĩkĩra gakuo kega kairũ.
tondũ ũngĩthoma maandĩko nĩ maratwĩra atĩrĩrĩ, tondũ ũcio wĩthambe na wĩhake maguta, wĩhumbe nguo ciaku, ũcoke wĩikũrũke ũkinye kĩhunguro-inĩ, na ndũkeyonithanie mũndũ, ndũkeyonithie mũndũ ũcio o nginya ambe arĩe na anyue. No rĩu ndangĩekĩrire nguo ya white, tondũ nake ũrona arĩ pirika-pirika-inĩ ciake cia kũrĩa na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, nĩenda gũkĩona kĩndũ kĩa white. Rĩu niĩ ngĩciria ekĩrire gake kairũ gathaka, na no itwa rĩu ũguo. Haya, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa athire gũkoma-rĩ, aya hau hinya, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa athire gũkoma-rĩ, ũbare mũno handũ harĩa egũkoma, arĩ koma. Nĩwona? Koguo ũrĩa cuguri-inĩ ciake na ũrĩa nĩ kũhitha ithĩte. Koguo nĩ andũ ũrĩa nĩ areitha akĩbara ũyũ ũrĩa areka. Haya, nawe ũgĩcoke ũthiĩ ho, ũmũgwĩrĩre magũrũ-inĩ ũkome hau thĩ. Nake nĩagũkwĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nake Ruthu agĩkĩra nyaciarawe atĩrĩ, maũndũ macio mothe wanjĩra nĩmegwĩka. Mwathani arogocwo. Ruthu akĩmwĩra atĩ maũndũ macio mothe wanjĩra nĩmegwĩka. Akirĩte ki, athikĩrĩirie ũrĩa wothe aratarwo, ũrĩa wothe arerwo, akirĩte ki, athikĩrĩirie. Enyihĩte akĩmwĩra maũndũ macio mothe wanjĩra nĩmegwĩka. Bwana asifiwe. Hihi ithuĩ ta Akristiano-rĩ, nĩtũthikagĩrĩrio na mũgambo wa Ngai? Nĩtũthikagĩrĩria ona hihi ũrĩa mũndũ ũngĩ arakwĩra, nĩgetha watua kũgera na ũkerwo na njĩra ĩyo ũragera wambĩrĩria, njĩra ĩyo ti njega, na njĩra ĩyo wanjia ũragera, njĩra ĩyo ti njega. Nĩtũthikagĩrĩria maũndũ marĩa tũrerwo, nĩgetha matũkinyie wega-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ruthu agĩkira, agĩthikĩrĩria, akĩrwo maũndũ macio, na agĩgĩthiĩ na agĩgĩkoma o ta ũrĩa erirwo. Ruthu nĩagĩkinya kũrĩ Boazi. Rĩrĩa agĩkinyire-rĩ, na agĩgĩkoma ũrĩa kwĩrĩtwo magũrũ-inĩ, Boazi twakĩigua ũrĩa twathomerwo nĩ Buku, nĩaiguire muoyo-ĩ, na akĩrigwo nĩeka atĩa, agĩkĩũria akĩona nĩ mũndũ wanja, agĩkĩmũria ũrenda atĩa. Baibũ ya Gĩthũngũ ĩrauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda ũhikie. Nani arogocwo? Ndĩrenda ũhikie. Tũmũthĩ ingĩthiĩ ngome haha he Buku, aigue muoyo-ĩyo, akũria ũrenda atĩa, ndamwĩra ndĩrenda ũhikie. Ona no ahũrĩre nginya evangelist thimũ, toka ũigue Wangũi ndĩrona ta athũkĩte mũno. Ahũrĩre Pius toka na gũkũ, ũigue ndeto ci haha, ndĩrona Sarah ta athũkĩte mũtwe. Mwathani arogocwo. No Ruthu nĩeyaririe. Ruthu nĩeyaririe. Nĩ mahinda maigana twĩyaragie, reke twĩyarie mbere ya Ngai. Rĩrĩa ciana citũ ciatũgĩkĩra hinya-rĩ, rĩrĩa ciana citũ tuona maũndũ nĩmahĩngĩcanire-rĩ, tũciĩkaga atĩa? Nĩ gũcithinĩkania? Nĩ gũciuma? Nĩ gũciteania na kũu? Rĩrĩa biacara citũ ciathũka-rĩ, twĩkaga atĩa? Nĩkũria ndarumirwo-rĩ, rĩrĩa wĩra wakũhonoka mũciĩ-rĩ, twĩkaga atĩa? Yona itũra rĩrĩa mbara ciĩha, twĩkaga atĩa? Rekei twĩrute kwĩyaria. Mwathani arogocwo. Rekei twĩrute kwĩyaria, na twĩyarie mbere ya Ngai maũndũ mothe nĩmegũka wega, o ta ũrĩa Ruthu eyaririe. Korwo athire hau anjie kũũrio nĩkĩ, anjie kũinaina, anjie gwĩka atĩa, ũyũ angĩamũrire wauma nĩũrenda gũthũkĩria rĩtwa ũgothiĩ, no nĩyaririe, agĩkiuga atĩ nĩeka atĩa? Ũhikie. Mwathani arogocwo. Mũhari wa 10-rĩ, nĩguo gatwĩra atĩa? Nake akiuga atĩrĩ, mwana wakwa, Jehova arokũrathima. Ndamũthinĩkanirie, amũrire Jehova arokĩmũrathima. We nĩ wonanĩtie maũndũ maingĩ ma ũtugi, o hĩndĩ ĩno ya kũrigĩrĩria gũkĩra marĩa wonanirie kĩambĩrĩria-inĩ, nĩ ũndũ ndũnenda
kũrũmanĩrĩra na anake ona marĩ angĩa kana marĩ a ũtonga. Na rĩrĩ mwarĩ wakwa menya wĩtigĩre, Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa wonanirie o kĩambĩrĩria, maũndũ marĩa onanirie o kĩambĩrĩria, o kuma rĩrĩa akwĩrĩirwo ndamũtiganĩirie agĩũka. Mwathani arotũiguĩra nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũma tũririkanwo? Nĩ maũndũ marĩkũ we mangĩtũma tũririkanwo? Nĩ andũ aigana wanathirikania mũndũ okĩte kũrĩ we ũkamũthirikania ũkamwĩra coka kwanyu, coka kũrĩ andũ anyu, thiũkahunjie ndĩia rwa mbũri, thiĩ ũgeke maũndũ marĩa mangĩ mothe rwa mbũri. Nĩ andũ aigana wanathirikania? Mwathani arogocwo. O ta ũrĩa wandigire we nĩ wagũka, ona niĩ ndĩrĩ wagũka, ndĩ wa kuma kũrĩa ndĩia rwa mbũri, no tũgagĩcokia ngatho tondũ Ngai nĩarekete tũtungate. Nĩ andũ aigana manoka gwaku gũkũrutĩra wĩra, ũtũmĩirwo nĩ Ngai ũkamũthirikania? Nĩ andũ aigana mũndũ anahĩtũkĩra gwaku ũkamũthirikania? Nĩ andũ aigana wanarũgama nao ũguo njuge ũyũ ndanarũgama nao? Mwathani arotũiguĩra tha, Mwathani arotũririkana. Boazi ndathirikanirie rĩngĩ na nĩ amwĩrire wĩ mũrathime. Mwathani arogocwo. Rekei wega witũ ũtuĩke wa gũtũtongoria. Ruthu wega wake nĩguo wamũtongoririe, tondũ ona ngĩmwĩciria ndonaga nĩ mũndũ wĩna tha na mũhoi Ngai na mũndũ wa kwĩnyihia, tondũ ona rĩrĩa athire mũgũnda-inĩ rĩ, tũgĩcoka chapter 2 athiĩ we athire o thutha o enyihĩtie na agĩtuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Boazi, akĩrwo ũrĩa mũrona mũmũtigĩrie cairi nyingĩ, agĩtuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka. Rekei twĩkage kũringana na wendi wa Ngai kũrĩa guothe twathiĩ, tũkahoya mĩma ya Ngai ĩgatũtongoragia, tũgatuĩka a gwĩtĩkĩrĩka maũndũ-inĩ mothe, ti mawĩra-inĩ, ti itũũra-inĩ, ti kũrĩa arata, tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka. Mwathani arogocwo. Akĩrwo atĩ menya wĩtigĩre. Atĩ andũ a itũũra ritũ nĩ moĩ wĩ mũndũ mũthingu. Haleluya. Andũ a itũũra rĩaku makũĩ atĩa? Andũ a itũũra rĩaku makũĩ atĩa? Wĩ mũndũ hana atĩa? Ciĩko ciaku rĩ nĩiragucĩrĩria andũ a itũũra rĩaku? Maũndũ marĩa wĩkaga rĩ nĩ maragucĩrĩria andũ a itũũra rĩaku? Mwathani aratũiguĩra tha. Ona arĩ o mweri wa wendo rĩ, Mwathani arotũiguĩra tha. Ona tũkĩendaga tũgĩe na maũndũ manene toguo twendaga mũthuri rĩ, maũndũ marĩa twĩkaga, maũndũ marĩa twĩciragia, maũndũ marĩa twĩkaga ona andũ a itũũra rĩ, no matũme Ngai atũrathime, no matũme Ngai atwambararie, no twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma Ngai nĩ maũndũ marĩa twĩkaga. Mwathani arotũiguĩra tha. Mwarĩ 12 na rĩrĩ ti-itherũ nĩ niĩ ũmwe wa arĩa mangĩgũthambia, no nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũngĩagĩrĩrwo nĩ gũthambia gũkĩra niĩ. Mwathani arogocwo. Tarora Boazi, na ithuĩ Boazi tũmũtwe rwa ihinda rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ Bible, nĩ kiugo. Tuoe Boazi tũmũtwe wa ihinda rĩrĩ, ona ndakĩendire kũmenya kana nĩ harĩ ũngĩ people. Arĩiguire muoyo yori, nona nũĩ aruga nayo. No arĩ wa mwanya. Nĩkĩo tuire haha hena andũ atatũ ndĩrona makuanĩire maũndũ. Nĩ enyihirie, gwĩciria ona akĩmaka, andũ mekuga atĩa, rĩu nĩguo kamũndũ wanja gũkũ, andũ mekũngua atĩa, na nĩkĩo amwĩrire okĩre rũcinĩ tene amũtugĩte na indo na cairi, na akĩmwĩra ũkĩre ũthiĩ. No nĩngwĩka atĩa? Nĩngũgwĩciria. No nake rĩu niĩ ngĩona Boazi nĩarona haha ti horu,
haha Ngai ũkota ngĩthondekithania o ũguo guoka Ngai gũke o ũguo mwathani arogocwo. Boazi agĩkĩmwĩra rũciinĩ tene ũkĩre wĩke atĩa. Rekei tũtongorio nĩ roho wa Ngai, tondũ Boazi nĩ roho wa Ngai wamũtongoririe. Tũgĩe na gũkirĩrĩria, mwathani arogocwo. Twagĩa na gũkirĩrĩria na gweterera Ngai-rĩ, maũndũ manene nĩmo mekũrehe. Kwĩhoka Ngai, tũgĩe na kwĩhoka Ngai, tũgĩe na wĩtĩkio. O ta Ruthu o harĩ gwithe kĩambĩrĩria, ona atoĩ ũrĩa gũgathiĩ, atĩ andũ anyu nĩo magatuĩka andũ akwa. Ũrĩa wakwĩra nĩguo ũgakwĩra. Wona andũ ao rĩu tu aya maroka kũmũthambia nĩgetha matuĩke ao. Tũgĩe na wĩtĩkio, tũgĩe na gĩtĩo, tũheane itĩo, nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩhote gũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ona gwathĩka, rĩrĩa twerwo nĩ mwarimũ witũ wa kwaya, tũmĩrĩrwo mwakorwo mwĩ haha, twĩtĩkĩre gwathĩka. Twerwo kanitha nĩ Ngai nyananu, twĩtĩkĩre gwathĩka. Nĩgetha roho wa Ngai-rĩ, arĩa mambĩrĩirie-rĩ, namenya nĩ makĩhurĩirie maguta macio ma mbere, twĩtĩkĩre gwathĩka. Tondũ tũnini tu no tũtũme tume wega-inĩ wa Ngai. Tũgĩe na wendo, mũndũ no ũrĩa ũngĩ, tũtuĩke a kũnyitanĩrĩra. Nĩ tondũ rĩrĩ, Boazi ona Ruthu Naomi mathiĩ-rĩ, still no mamwendete ũracoka, atarĩ na mũndũ wao, atarĩ na ciana, still no mamwendire. O ũguo atariĩ no mamwendire. Twĩtĩkĩre kũgĩa na wendo, tũnyitanĩrĩre, ti kuona atĩ mũndũ witũ nĩeka ũndũ mũna, rĩu nĩ ithuĩ tũramwamba, nĩ ithuĩ tũrambĩrĩria. Aca, rekei tũtuĩke a kũgĩa na wendo, tũrehane hakuhĩ, na nĩgetha rĩrĩ mũtũrĩre ũyũ ũtũhũthĩre. Mwathani arogocwo. Na thutha wa maũndũ macio mothe-rĩ, no tũkũgĩa na ũhotani. Haleluya. Na thutha wa maũndũ macio mothe-rĩ, Ruthu tũgĩũka kũrĩkĩrĩria-rĩ, no ekũgĩa na ũhotani. Na nĩegũtuĩka mwene mũgũnda, na agĩe nginya na mũthuri. Nĩ tondũ nĩmagĩcokire magĩkĩaranĩria, no ũrĩa wabatiĩ agĩkĩona akaca, no Boazi ngwĩciria nĩakĩhoyaga na akehinga. Gaka Mwathani ndũkareke kahĩe. Nĩ tondũ nĩamwĩrire ũguo hĩndĩ ĩrĩa aũkaga thutha kũrogota cairi-rĩ, nĩonaga ũyũma nĩ mũirĩtu mwĩnyihie, nĩ mũirĩtu mũthaka, nĩ mũirĩtu mũmoreri, ndarĩ na bagabaga, aikaraga harĩ mamu wao, nĩ mũirĩtu mũhonoku. Ona ngwĩciria arogotaga cairi akĩinaga, akĩgaragaragia Ngai, akĩhoyaga Ngai. Boazi agĩcũrĩria akĩona ũyũ mũirĩtu Ngai nĩwandĩhera, na ndũkareke ahĩtũke. Twĩna hinya na wathani ũcio wa kwĩgwatĩra marĩa tũtarĩ namo. Wĩna hinya na wathani wa kwĩgwatĩra kĩrĩa ũrenda, watĩkĩra gũtongorio nĩ roho wa Ngai, wetĩkĩra gũikara ta njĩra-inĩ cia Ngai, wetĩkĩra gũthiĩ ta wendo wa Ngai, wĩna hinya na wathani wa kwĩgwatĩra kĩrĩa ũkwenda. Ruthu agĩkĩgwatĩra mũndũ, akĩgwatĩra mũthuri, na ciana agĩtuĩka wao. Mwathani arogocwo. Koguo-rĩ, twetĩkĩra gũikara ta wendo wa Ngai-rĩ, twetĩkĩra gũthiĩ njĩra-inĩ cia Ngai-rĩ, twetĩkĩra kũrũmĩrĩra uge wa Ngai-rĩ, maũndũ maitũ mothe, na to haha kanitha-inĩ. Wĩiguaga atĩ ona itũũra-inĩ, ona andũ a itũũra makuonaga atĩa, maugaga atĩa. Koguo twarĩrĩa twĩ haha, nginya na kũu-rĩ, rĩrĩa wĩ na kũu-rĩ, gũikaraga atĩa. Rekei tũtongorio nĩ roho wa Ngai. Na roho wa Ngai ndahenanagia. Ũngĩmũhoya piũ na ma, ona ũkĩenda gũthiĩ ũũru-inĩ, roho wa Ngai nowe ũgũtongoria. Nĩkĩo nĩoiga atĩrĩrĩ, Ruthu arĩ mũhoya. Tondũ nĩmarĩrĩ ona matiganaga-rĩ, merwo macoke-rĩ, nĩonaga ca. Ngai he ũndũ atĩrĩire harĩa mbere. Na no nginya tũgagane. Rĩrĩa mathiĩ kũhunjia kugaga roho wa Ngai no ũratwarana. Ũndũ na nĩeciria kĩhoro wa ciana cia Isiraeli, maũndũ marĩa mageragia, na makĩrwo maumagare, na no maumagarire, na makĩona maya nĩ maĩ, na makĩgĩa na wĩtĩkio, na Ngai agĩtuĩka wa kũmarĩkĩra. Atĩ ona wakorwo nĩ maũndũ maritũ atĩa, atĩ ona wona maya nĩ maĩ, na nĩ ũragĩrwo gwĩka atĩa-rĩ, kanyaga, tondũ Ngai e hamwe nawe, ĩtĩkĩra gũthiĩ. Atĩ ona makwarĩrĩra, ona mauga atĩa,
ona ndukamake wethiĩ na mbere ona mauga ũcio tuaga ũrĩa mũkũi nĩ ũramenya ũrĩa ũhoyaga mwathani arogocwo mona maiga ũcio tuaga nĩ ũramenya ũrĩa ũratungata nĩ wewe ndũgetigĩre reke maru reke mũndũ ũyũ atute andũ na mahoya akĩrĩ Ngai ũrahoya nĩũgirĩtie mũndũ ahoya aca wethiĩ na mbere na gũtangai maku na wamwĩtarĩ nĩegũgũcenjeria maũndũ nĩegũgũcenjeria mũtũrĩre nĩegũgũcenjeria mũikarĩre mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wakerĩ ũkiuga ũthire wetĩkĩra gũikara ta wendo wa Ngai maũndũ manene nĩ megwĩkĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Chapter 1, 2, 3 and 4 ina morutani maingĩ mũno na nĩgetha tũrehe mĩhothi itũ ya kwĩyendera tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rwa 427 rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani. Rũgamai nĩgetha tũrehe mĩhothi itũ ya kwĩyendera.
Kristo. Mwathani Ngai agocwo. Amen. Karibuni arĩa tũtũũria andũ tũtathomana nao. Hena anake erĩ ndĩrona haha mahana kwagĩra. Kanitha witũ wendete anake tondũ ladies itinĩ mũkoragwo mũrĩ aingĩ. Gĩtũmũkene athuri mangĩkorwo marĩ aingĩ. Ũguo anake acio mũrĩa tarũgamai. Tarũgama mwanake ũcio nawe rũgama. Nawe okorwo nĩ mũraigua rũthiomi rũrũ kana switch on to the other language. Na hata wewe rũgama. Anake acio mũrĩ mwamona. Gĩtũmũkene mwanake. Kanitha. Asilimia watu. Brother-in-law ya watu tiketi mwanero hii. Anadeka. Thank you. Anti-jockey. Okay. Anti-jockey. Okay. Anti-jockey tunake huko. Anti-jockey. Sawa, kutoka tukaingia. Wanawe anti-jockey ndio kutokaingia. Thank you. Karibu nawe karibu. Thank you. Jina naitwa Luka Janja. Nimekuwa hapa for some few Sundays. Nashukuru Mungu kwa kuwa hapa. Asante. Tigoni. Sawa. Nyina wa Karuki ucio ni wa saidia ni wa Tigoni ni wa kuria gwitagwo cell number 4 na nyiruga and jogi ngeria tu ngeria kwira ndu kinya wa okire. Mukeni rusini kwa muthi tomwathani nete. Tutararuta wĩra nao kũrĩa gwakũ, koguo nĩ niĩ ndĩmagucĩtie tweka nĩ tũkũhota gũtungata mwathani tũrĩ iki. Haleluya. Tutirathie wega. Tũngĩkorwo twĩna njamba ta ici igacoka ĩgakuhĩrĩria hau ũguo hakuhĩ na kĩnanda. Rĩu mĩgambo ĩyo rĩu Ngai aigua akaigua wega mũno kinya na nĩ ndona ta twĩna ndicere harĩ tarũgamai. Make sure that mutera ni drama unia maitho amenya huyu tutire hama tutikoragwa hamwe na riu nitwabamerika koguo na ndenyu ageni ni mukuona evangelist witũ actually nio notice ito ya mbere ndikorwo we mugeni na no wende kwamũkĩra kanitha-inĩ ũyũ wĩtĩkĩre kuona evangelist witũ nigetha akũhe form nigetha maũndũ macio magĩthiĩ na mbere tũrĩa magĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ angĩkorwo rĩu ũmwe witũ na ndũrĩ mũigĩrĩre moko na no wende kũigĩrĩrwo moko ũkuo no evangelist
nigetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega. Ũngĩkorwo wĩ ũrĩ ũmwe witũ na wĩmũigĩrĩre moko na ndũthiaga gĩathĩ, nĩ werũgamirie gĩathĩ, ũgakira ũguo ũkerũgamia gĩathĩ ta mũndũ ndĩrona harĩa, ũgakira ũguo ũkerũgamia gĩathĩ, wĩtĩkĩre kuona evangelist nigetha akuire ũrĩa mũndũ acokagia gĩathĩ. Mũndũ ndecokagia gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani, ũhoro ũcio nĩ kũbanga. Ũndũ ũcio ũngĩ, Bereans Fellowship nĩ andũ arĩa matongoragia nĩ nyina wa cukuru. Sunday nĩguo mũgakorwo na gĩthomo kĩanyu kĩa mweri, ũguo Bereans inyuothe mwĩtĩkĩre. Na rĩu anake aya akwa kũgũrũ hau nĩo marokĩra, ũguo wĩtĩkĩre gũgakĩnyitana nao tũmarehe kũrĩa. Tũgakorwo hall number 2, ũũ nĩ gũgakorwo wĩ mũcemanio witũ wa kerĩ ũkorwo gũkũ kanitha-inĩ. Ũguo tũgakorwo hall number 2, mwĩtĩkĩre tũgeka ũguo. Na andũ arĩa maciarirwo mweri ũyũ nĩ mwega mũno, wĩna maũndũ maingĩ mũno. Ngũroraga mathomo marĩa tũrathoma, mweri ũyũ nĩ wa wendo, na ndeto iria twarĩtie ciothe ikoretwo cia wendo, na kinya mwanake ũyũ ona tondũ ataiguaga Gĩkũyũ ũyũ nĩ ekũborwaga mũno ũhoro ũcio, akaigua nĩ mwega. Kwanja haha mũrorania mũndũ kwĩyaria, ndona nĩ mwanake ũranyita ũhoro. Ũguo mweri ũyũ nĩ wa wendo. Rĩu arĩa maciarirwo mweri ũyũ, birthday cianyu nĩ Sunday ya mweri 23, nĩguo tũga-celebrate. Na tũcelebrate-aga atĩa? Ũkaga ũgacokeria Ngai ngatho na kĩrĩa wĩnakĩo nĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa akũhete. Si kweli? Ũguo mwĩtĩkĩre gwĩka ũguo. Twarĩkia kuuga ũguo, Quarter Sunday twĩna kĩgeri kĩnene mũno. Tũigĩrĩirwo kĩgeri kĩnene ma. Kĩgeri kĩrĩa tũratwara diocese mwaka ũyũ nĩ kuma milioni 3 gaturumo. Koguo o cell o gĩkundi kĩrenda gĩgoka na 665. Rĩu we wĩ hau na rĩngĩ ona ndũkoragwo na cell, wĩtĩkĩre kuona evangelist kana ũnyone tũkuume cell yaku nĩ ĩrĩkũ. Nawe angĩkorwo wĩ wa cell, rĩrĩa cell ĩyo ĩcemanie, wĩtĩkĩre gũcemania na cell yaku nigetha tũgerie gũ-contribute kana gũkagĩa na mũthenya mwega wa Quarter Day kana Quarter Sunday wa mweri kenda wa mweri tũrathiĩ, nĩguo tũkageria ithuothe tũgerie gũkoya mbia icio 665. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kandi tũtũmĩirwo haha, sote nĩ kũriganĩirwo, nĩ tũtũmĩirwo kandi ĩna ciugo cia bata mũno. Ĩno kandi ĩno nĩ yanyu inyuothe na ĩna ciugo cia bata mũno. Tũtũmĩirwo nĩ nyina wa Mboce arĩa mahotire kũmũkĩra igongona rĩake Sunday. Nĩ acoketie ngatho cia mwanya mũno, na rĩu nĩ tondũ wa gũkorwo mũthũngũ acoketie ngatho na gĩthũngũ tondũ wa gũkorwo agĩtungata kanitha wake wa thũngũ. Na rĩu athũngũ ti inyuĩ, rĩu inyuĩ athũngũ aya nĩ mũracokerio ngatho nĩ nyina wa Mboce nĩ tondũ wa kũrũgama nake na iheo cianyu na ũrĩa mwekire on Sunday. Ngai witũ aromũrathima na mwĩkĩre na Mboce ndathiĩte tũrĩ o nake, na nĩ njũĩ ona mahinda magĩkinya ma gũthiĩ no tũrĩmenya. Ĩno ĩngĩ nĩ kĩmenyithia gĩa gĩkuũ. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa mũndũ ũretwo Macenjeri, no nĩ wa kũrĩa Rĩmuru, kũratuĩka nĩ nyina wa mũndũ ũretwo Alex Mungai wa St. Joseph Catholic Church CMA Moderator. Na gĩkuũ kĩu kĩonekire mweri 13 February thutha wa kahinda ka ndwari ndaihu. Famĩlĩ na arata nĩ maracemania kwa Alex mũciĩ hakuhĩ na Methodist Church, na nĩ mũkũ thaa 10 na komiti ĩgacemania thinacara. Tũratuĩka tũnyitanĩre arĩa moĩ mũtumia ũcio ũhurũkĩte arerwo nĩ mamu wa Alex Mungai Ngai amũrathime
ahote gũkinyia gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ihoya rĩakwa nĩ Ngai amũtongorie na Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, na nĩ mũthiĩ na mbere na kũmũhoya na kũmũthaitha na kũmwathĩkĩra nĩgetha mũmenye, nĩgetha amũhithũrĩrie hitho ciake na acoke kũmũrathima hamwe na njiarwa cianyu. Mwathani arogocwo. Rwĩmbo rwitũ rwa mũico nĩ namba 20, rwĩmbo 296 nĩ ekũndongoria Mwathani. Mwathani aramũtongoria na mwĩke wega wiki ĩno. Rũgamai.